ikĩhatĩka mũbunge ndĩgathondeka. Wemaga mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩiguo wĩ mũciĩ ngetomũrwo wa Kĩmani. Rĩu video ĩno ya Samido Mũchoki agĩperform harĩa nĩ ĩratigire andũ makenete mũno. Samido apart from gũkĩina gũperform akoragwo entertainer, wĩtĩkanie kana ũkĩrege. Rĩrĩa makĩona haha ara-enjoy mũhiki ũyũ atĩ nĩ mbete arakĩmwĩkĩra, angĩ maragĩ-take serious mũno, no amu mũhiki nĩ arakĩonaga haha nĩ kwenjwo, agĩcoka aragĩtĩkĩra watho. Andũ marekia mawoni maingĩ mũno, agĩcoka akauga atĩrĩrĩ, haka kanajua kanacheza na nani, agagĩtheka mũno. Hena Spike akauga twende naro karĩ rũciũ. Hena ũngĩ haha gwĩtwo Pune Devi akauga atĩrĩ cutters of my husband, ndiye agĩthekire nĩkĩ ũyũ nake. Royce akauga atĩrĩrĩ iringia ndani guys. Nĩkĩũria rĩu tondũ mbete ĩronekana kidogo harĩa itagũtũthima. Cyrus Kanyuira akauga atĩ tears rolling, atĩ akũmenya ndũ ũyũ kũringana na ũrĩa gũkĩonio. Mary Ngũri akauga siwezi taka kuwa luya wako. Andũ makĩreketie mawoni ngũrani maku nĩkĩ nĩ marĩkũ?